Rikoretwo riri ihinda iritu kuri arĩithia a mahiũ kaunti-inĩ ya Kajiado kũrũmĩrĩra ng'aragu nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgomeire mahiũ mao. Wagi wa mbura gĩcigo-inĩ gĩkĩ kwa ihinda iraya nĩguo ũcũngĩrĩirie thĩna ũyũ, arĩithia aya rĩu magĩikia rĩtana kũrĩ thirikari nene kũmagũrĩra mahiũ maya kuona nĩ mambĩrĩirie gũkua nĩ ng'aragu. Bei ya ng'ombe iko chini, kwa hivyo na hata njaa inasumbua watu manyumbani, sababu najua ng'ombe ikihama wengine walikuwa wanategemea hizo ng'ombe na mbuzi, na ng'ombe hata ile zimekonda hata haina maziwa. Kujaribu kuuza hii ni 2,000, kujaribu kulipia mtoto shule hailipi. Marauga makoretwo makiurura icigo itiganĩte makĩgeria gwetha nyeki kwa ihinda rĩa mĩeri 2 mĩhĩtũku, na kuona gũtikoretwo na umithio, mahiũ maya nĩ marakua kumana na mĩnoga. Kama ni maji, hata unashindwa vile utapeleka maji kwa sababu nguvu zimeisha kwa ng'ombe. Yaani unaamuka tu kwa boma kama unaona kama wewe umekuwa mjinga kwa sababu ng'ombe zote unanyanyua. Thĩna ũngĩ marĩ naguo nĩ atĩ matirĩ na ũhoti wa gũtwara mahiũ maya gĩthĩnjĩro-inĩ kĩnene gĩa thirikari kĩrĩa kĩrĩ mwena wa Athi River. Ng'ombe ile inalala pale. Kama nikwambia ile pesa nimeuza ni bei ya chini kabisa. Nitapeleka unga ya watoto, nitapeleka unga ya ng'ombe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui.